Magĩtuĩkania barabara itiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte matikũmĩrĩria rĩngĩ kuona marorete mweri wa kana matarĩ maramũkĩra mũcara wao ona thengia wa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. These other unions, they have their pending CBAs which need to be signed. Nothing is happening with the county. We sit, we negotiate, but nothing happens. So as we speak, as at today, the 10th of October, so tunasema tunadai 4 months because we worked yesterday. Leo tumeamkia job tukikuja hapa 4 months. Mamwe mateta mao nĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara, kwaga kwambatĩrio ngathĩ cia kĩwĩra ona thengia gũkorwo magĩtungata kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, o ũndũ ũmwe na kwaga motungata ma ũrigiti rungu rwa mũbango wa SHA, makiuga matirĩ na mbeca cia marĩhi. Naguo ũhoro wa kwambatĩrio ngathĩ ũcio naguo nĩ ũndũ umekĩte matekũiganania, amwe makahaicio ngathĩ na arĩa angĩ magakorwo matihaicĩtio ngathĩ. Amwe ugakora ona arĩa marandĩkirwo thutha wa arĩa marutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ, amwe maigũrũ wa arĩa mandĩkirwo makĩria ya mĩaka 10 mĩthiru makoretwo andũ makĩhaicio ngathĩ ũndũ ũtaigananĩtie. Rĩrĩa mũcara wacererwo wakinya tarehe date 9 okorwo SHA nĩ ndini na ndĩrĩmĩtĩtwo no kũgwegwaga. Mararakĩtwo nĩ kĩrĩa marauga nĩ atĩ ona thengia wa thirikari nene kũrekereria mbeca ici kũrĩ thirikari cia matũra gũtirĩ ona ndururu ĩingĩrĩte mĩhuko yao, makiuga igeria rĩa kwanĩria na gavana rĩtirĩ umithio rĩrehete. Makoretwo makiuga atĩ nĩ national government ĩtaramahe mbeca in time, no ithuĩ ũguo tũkuga tũtiũĩ ũhoro ũcio, tũĩ employer witũ nĩ Nairobi County na kwoguo marũrũ maitũ mothe matũkũyũ maitũ mothe tũkũmaroria tũmaroreirie county government. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ikiuga nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha mĩcara yao otiga mũcara wa mweri wa kanana na wa kenda. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩrekererio nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nairobi Charles Kerich. Thutha wao kũneana mateta mao kũrĩ wabici ya gavana Johnson Sakaja, maugĩte mũtaratara no ũrĩa wakũrũkaga haha o kĩroko gwathera o nginya rĩrĩa Sakaja arĩhingia mateta mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.